in totality. Aya ni Akenya aria maikaraga Dallas, Texas, bũrũri-inĩ wa Amerika, ariona thengia wa riũa inene monganĩte hamwe na gũtabania mũrũrũngano wa thayũ makiregana na mendekithia ma mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ arĩ ta njĩra ya kuonania ũnyitanĩri wao na arĩa mararegana na watho ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Makuĩte ibandĩko iria irĩ na ndũmĩrĩri. Akenya aya nĩ manyitĩte mbaru makaya ma Akenya aingĩ na mbeũ njĩthĩ arĩa mehĩtĩte gũthiĩ na mbere na gũtabania mũrũrũngano guothe bũrũri-inĩ nginyagia rĩrĩa thirikari ĩkũigua mateta mao. For the 204 MPs that voted for the bill to go through, we'd like to tell you very bravely, without any fear, that we are coming for each one of you. You're saying that you want us to change clauses in the finance bill. Mr. Ruto, the negotiation is over. What we want is the finance bill out of the table. And if you know what is good for you, Mr. William Ruto, please don't put that pen on that paper. Because if you do, your name will be forgotten. Akenya aya maugĩte mbere ya thirikari ĩthugundĩte na kũhĩtũkia ũndũ wothe nĩ ĩbatiĩ gũkuruhania mũkenya wothe na woni wake ũkaiguo, makiuga o marĩ Amerika kaingĩ matikoragwo magĩkuruhanio, makiuga ti kĩhoto mũkenya gũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrio nĩ thirikari ĩrĩa acagũrĩte. Watu wa chini ambao kwa msingi yao Ruto mwenyewe na watu wake walienda wakaomba kura wakapewa, wamewekwa chini. La kwanza umedhaliliwa vibaya sana. Tunataka kuona kwamba kuna usawa. Tunataka kuona wale wote ambao walipromisiwa ahadi ambazo walikuwa wamepewa zitimizwe. Ni vibaya sana kutumia Biblia, vifungu vya Biblia eti kwamba nikienda pale nitafanya hili ama lile, lakini hawafanyi hayo yote. URIA wari muhũranĩri wa gĩtĩ kĩa o President George Wajakoya nĩ aranyitanĩire na Akenya aya mũrũrũngano-inĩ ũyũ akihinyĩrĩria mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ ũbatiĩ gũteanĩrio ruothe, kuona ti watho ũngĩrutithio wĩra gũkũ bũrũri-inĩ kumana na moritũ marĩa Akenya marĩ namo. If these kids can do what they are doing today, if they can move the mountain, if they can move it to another level, we surrender to them. Yes. If they can give the destiny of our country to the future generation, we surrender. But one thing we don't want to know, we don't want to see those MPs that have been elected, those governors that have been elected and defeated, those senators that have been elected and defeated, those MCAs and women rep. They should go away and pave way for young men and women. Akenya aya arĩa makoragwo magĩcangĩra hanene harĩ kũrehe mbeca cia nanja gũkũ bũrũri-inĩ maugĩte thengia wao gũkorwo matarĩ gũkũ, onao marĩ na uge ũndũ-inĩ ũyũ. Tũnogete tũrenda kwanjĩrĩria rĩngĩ na tũtirenda kĩndũ kĩrerwo atĩ bill nĩ gũcenjio, tũtirenda gũcenjio, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩthondeka nguo ndarũka nguo yothe, tũrenda nguo njerũ. Mũrũrũngano o ta ũyũ nĩ ũharĩrĩirio mũciĩ-inĩ mũnene wa London bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.